Kĩroko kĩa ũmũthĩ magana maingĩ ma aikari a Gĩkambura na matũra marĩa marigainie mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 ĩndĩ no andũ 500 tu mahotire kwandĩkithio kũringana na mũigana wa njanjo, namba nene yao makĩhũthĩka gũcoka matarĩ athece. Kũringana na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa megũtongoretie mĩhang'o ĩno matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Peter Ndung'u maugĩte andũ mekwambĩrĩirie gũkinya kĩharo-inĩ gĩa Gĩkambura kũrĩa gũgũthecanagĩrwo mathaa-inĩ ma thinacara na thaa ĩmwe. Tũgũtheca andũ 500 kũringana na ndawa iria twĩ nacio. Itiraigana tondũ nĩ twabocwo gũcokithia andũ iria tũrahetwo kĩrĩa allocation ĩrĩa tũrahetwo ya 500 ndĩngĩigana. Tondũ rĩrĩ tũrĩnjĩcĩte andũ a 500 na kwĩna angĩ me nja, nja ya kĩharo marenda kũingĩra no rĩu tũtingĩhota kũmetĩkĩra maingĩre. Na ndirĩ na ruo, nĩ thecetwo ya mbere na ndiaiguire ĩna infection ona ĩmwe, ĩĩ rĩu ona ĩno ngũ hope ndĩrĩ na side effect. Covid is there and Covid is real na haichagui na Covid nĩ kũrĩ tondũ nĩ nyonete one two three people andũ aingĩ njũĩ nginya arata akwa marwarĩte magakua na Covid nĩ kũrĩ na matige ithako na matige itheru. Ndung'u augĩte kũrĩ na ũnyihu wa njanjo ũkĩringithania na andũ arĩa mareyumĩria gũthecwo na ũguo kũria thirikari gũkorwo ĩkĩongerera njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwĩ amwe nginya macokithio nĩ ũndũ wa doses iria ciho ti njiganu, no ũhoro ũcio mauga nĩ megũcokerera rĩngĩ moke rĩngĩ. Kũhoya thirikari nene ĩtũhe njanjo nyingĩ na njiganu nĩgetha tũhote gũtwarĩra andũ arĩa me kũraihu kũrĩa matũra-inĩ arĩa matangĩhota hihi gũgĩũka tene, tondũ nĩ ũkuona twetana nĩ kũroka andũ makĩria 500 na rĩngĩ ndawa ĩgagĩkorwo ndĩkĩiganĩte. Arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno mwena ũyũ magĩtũgĩria thirikari nĩ kũmakinyĩria matũra-inĩ handũ-inĩ ha gũcũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene mathibitarĩ-inĩ kũrĩa ĩrathecanĩrwo, ĩndĩ makĩmoria kũmĩkinyĩria mũingĩ matũra-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Andũ nĩ metĩkĩrĩte gũchanjwo ti ũrĩa ta tene mataretĩkĩra tondũ already mũrimũ nĩ ũkinyĩte na nĩ manjĩrĩirie kuona nĩ ũkinyĩte. Ti ũrĩa tũroranagia atĩ kĩrĩa maraigaga atĩ kana nĩ ũĩ mũndũ, rĩu nĩ ũkinyĩte na nĩ metĩkĩrĩte gũchanjwo. Thirikari ya Kiambu kũhetũkĩra wabici ya MCA wa Karaĩ Samuel Mũgwanja ĩkiuga nĩ ĩhotorete kũhũrana na mũrimũ ũyũ mwena ũyũ na gũtigĩrĩra njanjo ĩno nĩ yakinyĩra mũikari wothe wa mwena ũyũ. Na niĩ ingĩũmĩrĩria andũ onao metĩkĩre kwĩyumĩria tondũ mũrimũ ũyũ wĩkuo ti itherũ rĩkuo na andũ nĩ mathiĩte aingĩ mũno, mũndũ agerie gũka athecwo egirĩrĩrie. Ĩtwarwo nginya mathukuru-inĩ ona kũngĩhotekeka ĩtwarwo nginya makanitha. Niĩ ũguo noguo rĩngĩkorwo rĩ ihoya rĩakwa. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa riboti kuonania itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19 na kũrĩa rĩu mũingĩ wambĩtie kũhĩmbĩria na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ũkĩringithania na hau kabere. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.